Caro Wanjiru. Yes. A nice tune there. Ya kucomfort. A great hit. Yeah, zile nyoyo ambazo ziko chini. Kwa sababu pengine weekend haijakuwa poa. Kulikuwa na matarajio. Yes. Ambayo pengine hayakuafikiana. Kui maundu matanya. Uratanyite matina hinga kuria na maundu matathiete wega no korwo wi thiini wa relationship na mundu umwe wanyu ni atuite itua we no nginya ekue ni atuite ni urenda kumeriukia kuminyitirira ni atuite itua ati we riweri waro lazima yaguke mutirathie mweri wa kana mwi hamwe yes igoro ria maundu mothe we ngai na ni wika magegania unafanyanga yoyote nigetha riu oke ngai we mwene yes agarure uyu urenda guthukia no urenda kunina yes atonye thiini wa ngoro yake amigarure na amitue ngoro njororo ta nyama nigetha ciugo cia ngai cione haki haguikara yes kuna katu oiguaga withi wi down uru muno by the way ringi ni wira ona ndurathie wega maundu maria maingi ringi utanyite makorwo me straight mothe ni magonyoku gutire undu uroka urungiriirie kana ugathie kuringana na uria uratanya na uria urenda riu ni haikinyaga handu gakira ngai iguru ria maundu mothe we ngai ni tondu we nwe mundehi na gutire hingo ngai angikuigira muoyo atari na bata nawe yes hana haja na wewe kwa nini amekuumba yana akakuleta na akakuhifadhi katika hii dunia riu nikionaga ringi na ringi wega no gwitigire ati ni wagitiganiria hari we maundu macio ringi urona ta matarahinga macio uraganjira macio maratuma ukaiguaga ati titherũ wi muhinyiririku ukambiriria kumwetha ringi ukamwaga no kohindo na niguo hakuhi muno nawe yes ako karibu sana na wewe na ni wega ukimwirigagirira na tugakimwihokaga na tugakimenyaga ati hingo ciothe atwendagira maundu mega ndigo cia kuhingo ngai angituika ati akirite oro uguo ku iguru obuherithike tu ati akwendagira maundu atfairo yaku yaruta euma uguo mundu cio anyitwo na hatari undu ekite tabari gitari akerithike ara ni heji egara kai tuju etoka tuju la mero ara tuju okora nothing is moving laini ciaku ciothe ni cia guteseka okora gwikuru mundu anjirire aruta atwira kawira ga kwendia thoko na akendia thoko endagia tukuo twa ciana akinjira aimire endagia akambiriria endagia kuria Murang'a akiuma gathoko kau kahuru agikatia akiuma agikuruka kuria Keno aima Murang'a town agikuruka Keno ningi akiga gathoko kangi o takau ningi gake wa huru akiuma aranjirire ni umwe waria marahuragirwo guku Githurai anacia huru ndigagirwo stoko ya huru atoige ndwira ukiro ora uria tiriri rima kogikora guku koko nyuma thutha nginya ri yes shaitani urenda atia nani ndukigio rumwe undikie maherithia maya undarereire kuherithika na matina yes wadutire Murang'a ni ni uri unyumite thutha nginya Githurai na hangi urenda riu thie riu mukoraria nakio na iguru ria maundu mothe iguru ria maundu macio mothe maria tugeragira turi andu a guku thi his name reigns forever yes his kingdom reigns forever nduri uthamaki wake ni wa gutura na wi guku we share we only a matter of gukira maundu in a different angle yes in a different angle oro aikara okiraga atiri no korwo hau ndekire ati ingia guthiirwo ni ngari hau thi igiri ndacoka kwa baba ugeka atia mundu ndaka agekirira kiundu the positive side no kondu no ndurona mwega ri ugetha kiundu ukaiga ati na ngai uguo anjaririe thiini wa kihiko ki mundu ucio ni anginjuragite
wethera kiundu positive ya utuma you keep going. Yes, and you console yourself. Yes. Asante sana, ni mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamwe Ginige Toman Simon. Nina nijitagwo Kata